Kana andu taigana aya maratuma gicagi kigima gikorwo gikiugiririo ni andu taigana uguo ni andu mari ingi tondu nona handu haria ndiratinda hena mbia riu koguo maita maingi ri maita maingi ni gukora ni ukuhota kumiti demand ya andu aingi mari ni itura riari na andu aingi na ni ndagithiete riu gakihana tarwe mwene rio gakihana ta mbogo ndui kogo akiwa positive mimi nitampenda, lakini mimi nikiwa positive waniache mimi nitakubali. Kogo niguo igire niguo riu nawe riu ri ni ngiona riu mundu ekuga uguo ri okorwo ni gugikua ri ingirakuite na haria mbere itondu life yakwa ni ndaikarire muno life ya kiria life riu ya mwanake kijana uguo mundu urahota gutengera mundu urahota gucerenga uguo gucerenga tondu twira murata ungi wakwa twiranaga atiriri agikorwo mundu ena hakiri ithano ri muiritu uria turicemanagia nake arihuthagira hakiri igire nayo kahuthira 8 koguo kwaria te kwaria ndaka muthio kamuhundura mugathie nake koguo ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni thitina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo ro makiagirira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbari ya Marigu ngacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku uria uthie na mbere na gutuoni na njira ya like gusubscribe na gushare tukenaga muno hingo ciothe na tuthite na an extra mile atiri ni turathi arata itu magatwethera arata ngera maratwirira ugaikiria arata ku nigetha makamenya atiri tukoragwo twikuo ni tucokagia ngatho cia mwanya amukira ngatho citu oranya mukira imwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm gwira Golden Palm ni mukawa mwega ungiuko huruke na family yaku na arata aku guku especially ndo handu ha kuhuruka wiciri horo ingi mukawa wa Golden Palm ni kundu kwega muno na kundu guthaka na ni wega uri kinyithia maguru maku guku nigetha ukorwo kiona maundu maria makoragwo mekuo tukurehagira tabarira cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira na kwina andu angi mokaga tabarira-ini ino tondu marituhite ngo ni mekwenda kuhutha na kwina andu angi mokaga tabarira-ini ino tondu ni mekwenda gukorwo makitheka na magikena na makiherio ma stress tondu ithu tugaga twendaga andu positive minds only positive mind positivity nigetha tugathira mboko tugithikiria andu tutekumajaji tukimendaga na tukimonagia wendo tondu kiu nikio thi yagite na nikio twitaga the Morio family tugacokia ngatho cia mwanya muno no tuthie na mboko twikonia mekere iku ya guthi na mboko githerema na muno makiri twakurikania ni ati Tere ina Africa ni area broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ na marakwenderia broti kũndũ kũingĩ mũno. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Tata Esi kana Esi wa Wiri. Ndĩ gũkũ gwa Terrain Africa Properties Limited kũrĩa ngũreheire a new project ĩretwo Terrain Annex mwena wa Matu kũndũ gwĩtagwo Kithioko. Broti citũ tũraciendia 200,000 warĩha cash warĩha na installment ya 6 months tũgakwenderia 250. No twĩna offer ĩrĩa wagũra broti citũ 4 tũrakũhe broti ĩmwe free. Broti citũ tutinangĩti na mũigana wa 50 by 100. Kwĩna barabara, kwĩna makanitha, kwĩna macukuru, kwĩna maĩ ona kwĩna thitima. Naguo ũgitĩri nĩ mũbacĩrĩre. Ũngĩenda gũtũcerera kana kwaranĩria na ithuĩ no ũtũcerere ofici citũ cikũrĩa Ruiru Star House 3rd floor room number 304. Namba itũ ya thimũ nĩ 0794 355 161. Niturega guka haha na tugakuhe rugano rwa mwanya na rugano rwa goro na turi na Jini haha na Jini agituhe rugano rwake muno na agitwira uria agitunganire na agituika infected na HIV na agicoka agitwira uria ahikire na muthuri wake agitikira gukorwo akimuhikia HIV positive nowe ari negative. Riu ri andu ingi muno makiri tukwenda kuona George ucio ni atwikire George ucio ni tukwenda kumuona ucio uretikira kuriskio na njira yo nene muno na George ni ndarikia kumuhikia ngono twinake muthenya umuthi no mbere ande manyitite ogeni ni wega ngurikania ati Promito Limited meho. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Are you an ordained minister and you have always wanted to construct a house but you are not able to construct because of money challenges? I have good news for you.
Now we have an offer running all the way until the month of August. We are giving 100,000 discount to all ordained ministers who might be having personal project or even congregants project, but they are not able to complete because of money issues. Please come to Promito. We'll assist you. You just need to give us a call at 0729 506 506. Identify yourself, tell us where you minister, and then thereafter open an account with us, and we are going to give you a discount of 100,000 for every project that you are undertaking. It is the month for the ordained ministers, regardless of whatever denomination that you serve with. Please, Promito is there for you. We want to partner with you for every construction project that you want to undertake. Give us a call at 0729 506 506 or write to us at info@promitolimited.com. info@promitolimited.com. You know what we do? We assist people to construct and we also give them finances. Please give us a call. We partner with you. Asanteni sana. Thank you. Kireko nĩ thire rĩu George twĩnake haha ũguo nĩ ngũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩto ya mũthenya ũmũthĩ. Karibuni sana. Thank you ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩto ya mũthenya ũmũthĩ. The much awaited show. Rĩu twĩ haha ũguo twĩna Mr. George. George wĩ mwega? Kwega biũ. Hey, karibu sana. Asante sana. Jerry wĩ mwega? Rĩu George rĩu twĩkoretwo tũkĩmwetereire mũno. Na rĩu George nĩ arĩkia gũka gũkũ. Nĩngwenda kwamba kũmũhe kanya Jane wambe ũtũgeithie tondũ wendo kĩrĩ mũgeni gũkũ. Coke rĩu tũke kwĩ George akorwo amenya ũrĩa tũtwarithagia maũndũ. Ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, na ndĩmwĩra nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wanyu. Kuma hĩndĩ ĩyo twĩrĩgaine nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ wendo ũcio wanyu mũingĩ mũnyonetie na kũtũmĩrĩria kũrĩa guothe mũtũmĩrĩirie. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndamwĩrire ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani na nĩ ndĩmwendete na ngoro yakwa yothe na nĩwe ngũtũũrĩra nginya hĩndĩ ya kũhihia gwakwa kwa mũico. Ngai amũrathime. Amen. Rĩu kuma woka rũgano rũgũtwarithĩtie andũ nĩ makwarĩirie na njĩra ĩmwe kana gũthiĩte atĩa? Atoe feedback. Andũ nĩ manyonetie wendo mũnene mũno Ngũgĩ. Nĩ ndĩracokia ngatho. Na nĩ ndĩronirio na andũ matakwĩta mangĩgwĩka wega ona gũkĩra arĩa makũĩ. Na makũmĩrĩrio na gũkĩra arĩa makũĩ tondũ andũ aingĩ arĩa ona nyonete ti arĩa ona ciugo iria manjĩrĩte ti arĩa manjũĩ ni ona ndimoĩ. No Ngai agatũma magĩe na ciugo cia kũnyũmĩrĩria ona kũigua ũguo ndaugire nĩ wega. Nĩ ndĩranyiha mũno na ngacokeria Ngai ngatho. Ona nĩ ũguo mwamũkĩrire show ya ino itũ ya Ngũgĩ wa Karanja na njĩra nene mũno. Na ona niĩ ngiuga Ngai arathimage Ngũgĩ wa Karanja tondũ niĩ ndiũĩ nĩ atĩa gwathire ngĩgĩũka gũkũ. Na nĩ ngenete Ngũgĩ, nĩ ngenete, nĩ nyonete angĩ nĩ marahũrĩra no rĩu andũ aingĩ ona matirĩ rĩu ndiũĩ ũmũthĩ ona kana nĩ mekũndora. Matũi othe marauga marenda George na ndakĩmũrehe na inyuĩ nĩ njũĩ mugaga tall dark and handsome. Nake wakwa nĩ short dark and handsome. Twĩnake haha ũguo. Thank you so much. George we nĩ wonire rũgano? Ũkũruona atĩa we waruonire atĩa? Rũgano rwarĩ rwega. Tondũ atirĩ ciumbe wekĩrirwo. Ũguo wothe kwerirwo nĩguo ũkoragwo kũhana. Na nĩ tũgĩtũrĩte tũikaranĩtie na mũtumia ũyũ wakwa. Koguo hatirĩ ciumbe wekĩrirwo. Rũgano nĩ rũu. Hena tũndũ waiguire we ũtamenyete wamenyeire hau? Rĩu maũndũ maingĩ tondũ tũnaikara na mũtumia. Kahari maũndũ maingĩ tondũ tũnaikara na mũtumia nĩ ndakoreire maũndũ hakuhĩ mothe. Tigari wa mũthenya ũcio mũtumia okire atanjĩrĩte. Maũndũ macio mothe nĩ ndakoreire nĩ mega. Na nĩguo maica makoretwo mahana. Ũguo kwerirwo nĩguo ũkorwo kwa. We nĩ wetereire show ĩyo nĩ wamenyete nĩ iroka? Niĩ ndiamenyaga. No nĩ ndathire ngĩkorera Maindũta nĩwe wandehire thimũ yake. Andehera thimũ yake agĩkĩnjĩra nyita haha wĩrorere. Ngĩkĩrorera na ngĩthikĩrĩria. Na ngĩkorerera ũrĩa wothe kwerirwo nĩguo. Okay, karibu sana. Rĩu gĩtũgeithie rĩu. Njĩtagwo George Karigo wa Nyambura. Na ndĩ mũgaciku. Wa mbarĩ ya Njono. Tondũ gwitũ nĩ na kũu ũguo Kĩambu. Na nĩ nyendete Mwathani tondũ wa gũkĩhonokia. Na ikĩro nyingĩ iria akoretwo akĩndũgia.
kuma rĩrĩa ndahikanirie nĩ ngoreire kwĩna tofauti nene tondũ ndetĩkĩra kũhikania maũndũ makwa maingĩ nĩ magarũrũkire na although nĩ gũtigaga challenges rĩrĩa mũndũ aratũra Mwathani nĩ akoretwo mwĩhokeku. Amen. Na nĩ akoretwo andirĩrĩire mũno na ngĩkoragwo ngĩthoma kanitha wa Kenya Assembly kũrĩa Kamĩrĩthũ rungu rwa Bishop Kahora na nĩ tũkenaga mũno tondũ mũthuri ũcio natũnyitĩra na agatuĩka maũndũ manene. Okay. Rĩu we George ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Rĩu niĩ mahinda maya ndutaga wĩra wa kũrora apartment ndoraga ũtukũ na andũ acio ngũcia nĩ manjĩtĩkĩtie mũno tondũ nĩ njiguaga nĩ marahinga mĩrango no niĩ ndĩrĩ o kũrĩa ngakĩona niĩ tarĩ niĩ mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ na mwĩrĩ wa cuma tondũ akorwo nĩ megũkĩhinga na niĩ ngĩtigwo nja rĩ nĩ nguona Ngai hakĩrĩ o kaũndũ ekaga na rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta mahinda maya. Koguo wĩra waku nĩ kũrangĩra? Wĩra wakwa rĩu nĩ kũrangĩra ndĩrarangĩra apartment ĩmwe harĩa Limuru. Okay. Rĩu we mũthenya ũtindaga toro? Mũthenya mũndũ ndangĩkoma tondũ kũrĩ maũndũ mangĩ marathumbũra mũndũ ma mũtũrĩre na kĩ na rĩngĩ ona mbeca iria rĩngĩ andũ mũndũ arĩhagwo wĩra-inĩ ũrĩa igakorwo rĩngĩ nĩ mbeca nini koguo mũthenya no mũhaka ũhacũ nĩgetha ũkĩrore kana nĩ gũkĩoneka kanyamũ kangĩ. No ũkomaga rĩ? Rĩu nĩ ndĩheaga mathaa ta merĩ rũcinĩ ndainũka kana matatũ ngacoka kũrĩa wĩra-inĩ he ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie atĩ ti niĩ ndĩrarangĩra tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga itũra tiga rĩrangĩrĩrwo nĩ Jehova andũ angĩ marutaga wĩra wa tũhũ koguo rĩngĩ nĩ nguona ithaa rĩmwe mathaa merĩ matatũ ngacoka ngagĩũkĩra. Angĩkorwo wĩna kanyũmba gaku no gwĩkira hau ũguo? No gũkira na gũcũthĩrĩria tondũ rĩu ngoragwo handũ ta haha na ngĩtie handũ harĩa mbere yakwa koguo hau ngoragwo nĩ handũ heirige nĩ handũ nganyagĩra na kuburi ngaikara na thĩiniĩ arafu no kũrora ndoraga movement ya andũ. Okay. Karibu sana tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Rĩu rĩ mũtumia waku nĩ okire haha na agĩtũhe rũgano na nĩ njũĩ rũgano rũu rwothe nĩ ũruonete na agĩkorwo mũrori wakwa ndũrĩ wona rũgano rwa Jane kwĩna part 1 ya rũgano rũrũ ĩno nĩ continuation ya part 2. We Kĩrigũ ũciarĩirwo kũ na ũrereirwo kũ? Niĩ ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Thĩmbĩgua na gũkũ Kiambu na ngĩcoka Thĩmbĩgua nĩkuo twarereirwo kũu kahũa-inĩ tũgĩcoka twauma kahũa-inĩ nĩ twathamire tũkiuma Thĩmbĩgua tondũ kwarĩ plantation-inĩ cia kahũa tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kanunga mama ũmwe akĩgũra kĩeya twathiĩ Kanunga rĩu tũgĩtuĩka akũrererwo rĩu Kanunga koguo ndereirwo Kanunga ngacoka nĩ thomete onokorwo ti gĩthomo kĩnene nĩ kĩega nĩ ndathire thukuru 1976 kũndũ gwĩtagwo Starehe Boys tondũ mami nĩ athire twĩna brother ũngĩ mũnini kũngĩra agĩtũrĩhĩra o mũndũ ciringi 80 tũkĩanjia gũthoma Starehe Boys. Nĩ ndathomire nginya standard Starehe Boys nĩkuo ndathomagĩra nĩ ndathomire nginya standard 7 although ndia performire wega mũndũ agaperform wega athia nĩ kũinũkaga rĩu ngĩgĩcoka na mũciĩ ngĩthiĩ ngĩrepeat thukuru ndarepeat thukuru nĩ ndekire wega tondũ KCP nĩ yangorereire na yangorerera ndanyitire 48 out of 70. 48 nĩ wageretie? 48 out of 70 na gacaca-inĩ ĩyo tondũ gwitũ tũrĩ aingĩ gwitũ twarĩ andũ 10 mami akiuga ndarĩ na mbia cia gũthomithia rĩu mũtũrĩre ũkĩhana ta waikara ũguo no kũrĩa ndathomaga maũndũ maingĩ okorwo nĩ gĩthweri gĩtindicaga mũno ona gĩthũngũ gĩtingĩndica mũno tondũ nĩ twarutĩtwo twaragia gĩthũngũ ona nĩmwe mathukuru maingĩ andũ nĩ makoragwo na indo ici ciĩtagwo amonto rĩu koguo waria gĩthweri kana wanyita ũkeria Gĩkũyũ ũkaheo monto ũkagũthwo karũbaũ karĩ hau rĩu koguo gĩthũngũ na kĩrĩa citindicaga mũno tondũ onokorwo nĩ interpretation no interpretire mũndũ na ũndũ ũcio nĩ ngĩhotaga rĩu twaikara kũrĩa Kanunga
twaikara niguo my brother anjĩtire akĩnjĩta tondũ nĩakorirwo uma Naikuru agĩũka Limuru 1986 niguo ndathire Limuru na nokuo ngoretwo njikarĩte rita rĩrĩ. Nĩtwathire tũkĩanjia biacara cia kwendia macukari na mĩtu na biacara icio twarutaga nĩ ciapikire mũno na ciapiki mũno. My brother nĩathongire mbere kũndũ kũnene mũno tondũ nĩtwagũrire share, tondũ ona harĩa niĩ ngĩikaraga twagũrire o gĩtiribũ kĩu. Koguo niĩ life yakwa rĩu ĩkoretwo ũguo yambĩrĩirie ũguo. Rĩu rĩ tugakena ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga tarĩu we kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ igana? Mũrĩ 10? Gwitũ tũrĩ kwanyu mũrĩ igana? Gwitũ twarĩ 10 o mwaka ehera. Kwanyu mũrĩ igana? 15. Nĩkĩ aciari a tene nĩmagĩaga ciana nyingĩ ta matukũ maya mũndũ aragĩa kana kamwe njĩni, wĩciragia nĩkĩ? Ndirĩ ndagĩa na idea ya gwĩciria nĩkĩ, no nĩ nyonaga tondũ ũrĩa gũtarĩ na maũndũ gũtiarĩ na ũgĩ ũcio wa kũmenya atĩrĩrĩ ũthime twana nĩgetha ũhote gũtũthomithia. Rĩu mũndũ onaga ona wagĩa tu othe ũthomithia amwe arĩa angĩ maikari. Niĩ ndimenya tondũ mũciĩ mũgima andũ othe matiathomaga. We George ũngĩciria nĩkĩ? Niĩ ndĩciragia hĩndĩ ĩyo rĩ population wa mbere ndĩarĩ igũrũ mũno na kerĩ aciari arĩa tene nĩmarĩaga indo cia ũndũire, indo ta mĩanga na ikwa na ngwacĩ na nĩmendete gĩtheri mũno na maũndũ mangĩ na maũndũ mangĩ mekĩraga atumia acio hinya. Arabu nĩmamenya mũndũ agĩa na twana tũingĩ, tumwe no tũthĩre na tumwe no tũtonge. Kũu o ũrĩa wĩna ciana nyingĩ noguo wĩ mũtongu. Ũcio ũkoragwo wĩ tonga nĩ ũtonga ĩkoragwo ĩhana mĩguĩ, nĩguo Biblia yugaga nĩ mĩguĩ ĩ handũ na mĩguĩ ĩyo no ĩrute wĩra mũnene. Koguo niĩ ngeciria nĩmagĩa na ciana nyingĩ kũringana na irathimo iria Ngai amarathimaga na bado nĩmerutanagĩria mũno na nĩmarĩ arĩmi mũno. Koguo nyũngũ ndũngĩathire mĩciĩ mĩingĩ wage gĩtheri thĩinĩ wa nyũngũ. Nĩ ũhoro wa gũtingĩaga gĩtheri na gwitũ gĩtheri kĩarĩ kĩingĩ mũno. Rĩu rĩ George rĩ ũgũcoka gwĩciria kũhikania rĩ? Rĩu niĩ twaiga nduka kũrĩa Kamĩrĩthũ rĩ nĩndaikarire mũno. Ũhoro wa kũhonoka ndiahonokire tondũ kuma 1985 niĩ ndahonokire 1993. Kuma 85 ndahonokire 1993 na ndahonoka 1993 nĩgetha ndĩcirie kũhikania nĩndaikarire mĩaka ta 7 ũhonokio-inĩ ndĩrĩ o mwanake ũguo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndeciririe hikanie rĩ ndagĩthire ngira mũtungatĩri nĩngwenda kũhikania na ndungata ya Ngai nĩtwendete mũno tondũ rĩngĩ mũndũ nĩegũthiĩ agakũra na ng'ania nĩnyonaga te mwega na mũirĩtu ũrĩa nderirwo rĩ ngĩgĩthiĩ na ngĩkĩmũkora ndamũria ngĩkumania nĩ ũrĩkũ ũcio nĩ ũyũ ti ũyũ nĩ ũngĩ rĩu nderirwo ke twambe tũheo ndetoni. Rĩu ndathiĩ kũmwapũrũchi rĩ mũirĩtu akĩnjĩra ndamwĩra nĩngũkũhikia rĩ akĩnjĩra acũcũ matingĩtĩkĩra hike. Rĩu niĩ ngĩkĩrigwo nĩ atĩa ngwĩka na mĩaka nĩndĩrona nĩthiĩte ĩndĩ ndĩ mũndũ wa mĩaka 32 na ndĩrona kahinda nĩgagĩtengerete mũno. Rĩu hĩndĩ nderirwo ũcio ndĩranjĩrire cũwe ndangĩtĩkĩra hikanie. Rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ direction ĩngĩ na nĩguo hĩndĩ ĩyo ndũrahoya? Nĩndahoete no direction nĩũgĩthire harĩa he mũthĩnjĩri na mũthĩnjĩri nĩakũheire direction na nĩ wakwamba gũgĩthikĩrĩria mũthĩnjĩri arauga ũgĩcoka kuoya ikinya rĩu rĩngĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndathire ndakorera ũrĩa anjĩra rĩ rĩu ndauma hau ndiaikarire mũno nĩndonaga mĩaka yakwa nĩthiĩte na ona haha rĩ nĩnjagĩrĩirwo gũkorwo ndĩna mwana njiarĩte niĩ. Hĩndĩ ĩyo we ũtarĩ mũhonoku ndwagĩte kana nja? Aca hĩndĩ ũtarĩ mũhonoku ndiagĩte na arũme nĩmatirũkaga? Ndiarĩ na mwana ona ũmwe nja
ndari na arata ingĩ airĩtu no nĩ ũndũ ũrĩa marĩ aingĩ rĩ mũndũ ndaikaraga na mũirĩtu kahinda kanene na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩguo wagirĩtie mũndũ nĩkĩ njĩri aratheka igua arata aingĩ Kebwatha ketuhe ũhoro we arata ndarĩ na aingĩ airĩtu na mũirĩtu ona tũtikaraga nake kahinda kanene na ngwĩciria rĩu ngĩciria mĩaka yakwa tondũ nĩ ĩthiĩte rĩ reke hikie mũirĩtu ena mwana nigetha mũirĩtu tũkũrera gaka enako rĩ nĩ tũgũkorwo twagĩaka kangĩ gaitũ na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndeciririe hike na ngĩkĩ approach Jane na ndamwĩra akĩnjĩra thiĩ ahoe no thutha wa thikũ nini tuonana akĩnjĩra we nĩwonaga ta ahoire rĩu kũringana na nĩ twararaga nake kanitha-inĩ na athuri angĩ mahoya kana mahoya na atumia angĩ rĩu system-inĩ tũtingiuga ndahoyaga tondũ ndonaga nĩ tũrakĩara kũu tũkahoya andũ magacoka mũndũ akaumagara gathiĩ make koguo kũhoya no akorwo nĩ ahoire. Okay, ketũrie Jane we nĩ woĩ George atana kwa approach? Aca ndiamũĩ. Wamumenyereria okire gũkwarĩria? Nĩ twarĩ youth nake ndaigua twarĩ youth na twarĩ aingĩ koguo rĩu rĩrĩa okire kũnjũria gatagatĩ-inĩ kana kĩarĩ angĩ rĩ rĩu ndamumenyaga gatagatĩ-inĩ ka youth mwenzangu. Rĩu nĩ muaine no nĩ ũgĩhotire kũmenya ũyũ nĩ George? Ndiũ ũrĩa etagwo. No nĩ mwathiaga mahoya nake? Twathiaga rĩu tũtiakĩmenyanĩire kũu rĩu ambĩrĩria kũnjarĩria rĩ rĩu nĩguo kaĩ mahoya-inĩ mũta introduce mũkĩruta wĩra nĩ njĩtagwo George nĩ njĩtagwo Jane ndĩ mũhonoku mahoya-inĩ tondũ no mĩa taumaga ngwatanĩro ya ũtukũ tũgacoka tũgathiĩ tondũ Wednesday na Friday no mwaka tũngĩagĩra na fellowship ya kanitha tũgacoka tũgagĩthiĩ rĩu kũrarĩrĩra kĩgongona-inĩ rĩu koguo rĩtwa rĩakwa no mwaka korwo nĩ anjũĩ nĩ ndamũĩ kũrutwo nĩ ũndũ wa gũthoma nake ndaiga rĩu kwaranĩrio ũrĩa kũingĩrana rĩ kũingĩranire mũthenya ũcio tondũ ona bado ndakĩrĩ o mũtongoria wao kũrĩa youth-inĩ he kĩrĩa he ndoketi ndanyitĩire kwa youth koguo ndarĩ ũmwe wa atongoria kũu kwa youth. Rĩu rĩ nĩ wamwarĩria? Rĩu nĩ ndamwarĩria na nĩetĩkĩra. Na nĩetĩkĩra? Rĩu etĩkĩra ti gũkĩanjia process rĩu ya kũbanga maũndũ ũrĩa gũthiaga rĩu tũgĩikara no tũtiaikarire mũno tondũ nawe no ũragĩteng'era tondũ na nĩwakiuga he mũndũ ũngĩ ningĩ ndorĩtie mwena ũrĩa ũngĩ akĩnjĩra rĩu nake nĩ ndeciragia ona akĩhota gũgĩthiĩ akiumĩre na kĩũndũ ũkiuga wĩhĩke nake akĩanjia kũnjĩra kũhana ũkiuga wĩhĩke rĩu ngĩkĩhĩka na tũgĩthiĩ ngĩra mũtungati nĩ ndĩonire mũndũ ũrĩa ngũhikia na mũhunjia witũ nĩ mwega tondũ ndanjũririe ũrĩa ũngĩ nĩkĩ arekire ndatindĩrĩire na kũu na gĩkĩnjĩra we ndarĩ na thĩna na tũgĩproceed na kũracia na tũgĩthiĩ thabarĩ cigana ũna twathiĩ nĩ twaracirie onokorwo tũtiakĩrĩkirie tondũ mũgĩkĩuga nĩ mũracio mwotatĩra nĩ mũndũ ũtarĩtĩraga gũthiĩ kũu rĩu twakinya hau rĩ nĩ twagĩkinyire hĩndĩ rĩu ya gũgĩka cai na niĩ nĩ ndacĩtie ngatwara indo ndatwara indo rĩ tũtigĩtie thikũ cigana na eke cai wake wa mũico na wakwa rĩ tũkĩrwo tũthiĩ tũgathimwo na nĩtwathire kũndũ gwĩtagwo Kĩnjabi. Ona mbere ya mũkinyĩte gũthimwo rĩ tondũ nĩwatũngana na Jane rĩ na nĩwatũngana na kana rĩ nĩ mwagĩire kanya ga kwaria hihi akwĩre kana gaka ndagĩirio na kana we ndwarĩ na mahinda ma gweterera? Aca tondũ nĩwona gwĩtĩkĩra mũndũ nĩ kũmwenda rĩu ũguo na timu ĩyo yake nĩ kũmwenda rĩu na timu ĩyo yake ũguo ahana ũtegũtinda ũkĩũria maũndũ maingĩ tondũ ona angĩkorwo nĩ ũrie ciũria mwana ũcio bado ndetuĩka atĩ nĩwe ũmũgĩte rĩu we waigire we wachani kanyangie rĩu niĩ ngĩkĩhorera na nĩ ndona kana kau gũciara ona gũtikoragwo na thĩna kũrera nĩkuo jukumu tondũ mũndũ no aciare
no jukumu ni kwanjia kugurira mwana icio irio ukamuhe githomo ukamuhe kiria giothe arenda riu koguo point kiria giatumire nyende ora kuikia mutumia wina kana ni tondu ndanjia kurera riu tukua ni tugie kangi gaka gakorwo ni kapikite na nikanjitie kuneneha na riu mundu ungi ukuhikania terere kugia mwana nie nigukorwo nyamba we ni ukoretwo uthiite uguo nigukorwo nyamba tirite muno okay mbere ya muthite guthimo Jane how was the uthoni wanyu wahanaga ati andu mamunyitirire kana ni arugamire na inyue uthoni ri uthoni ni nda supportirwo muno kigongona kia tuthia ni gisuportaga andu na ngicoka ngisupportwo muno ni andu anja tondu hindi ona ruta wira wa kiatika hindi tureka maundu macio na ngiruta wira wa kiatika ri kuria kambi kana broti yo tondu ari na nyumba 60 andu acio ni manyendete muno tondu amwe maofire ngari ciao amwe makiofa indo ciao ti hau haha ni ha tucokete othe arauga horo wa gucoka othe ni tucokete mucie nginya tuhikanitie riu hau ni ho arauga okay riu ri athi na mbere na kirigo riu ngugaga atiriri ari ha mbere tugithie tugi wa mbere andu acio onao ni ma supportire a buroti ni ma supportire mami nake ni a supportire muno ni ndonaga ni etaga atumia magoka makirugame na mwanake wake na brother ciakwa ni cia supportaga hatire mundu wa family utandeithagia riu koguo twathia twi timu nda supportirwo muno ningi ni andu a githomo gitu tucoke hare ha guthi mugathimwo riu ni twathie ni tworo ni tuguthimwo na twagithie thibitari ri andu ne mamba kwitwo makeherio tension yothe ri ngituma ukorwo ndunaiganira ni undu uria kwerwo kana uinuke ningi uye murituhire ugekwo counseling na ni counseling ya kindu itha guthie na iguru kuria Kijabi ni twekirwo counseling na twego counseling ri tugicoka tukirwo ri mundu ni akeneane kiria arutwo thakame torutwo thakame ri result ni ciaumire nie ngituika ndi negative nake mutumia agituika positive riu twero oguo ri ni kigiukire meciria-ini maku riria wonire oguo meciria makwa makinjira atiriri riu tondu indo ni uracitie na ni utwarite ri na ngicoka ngirikana kiugo kingi kiugaga atiriri Mariamu hindi ria Juthubu amenyire ni muritu Juthubu ni abangaga uria gucerenga mutumia ucio amweherere riu na ngicoka ngiuria atiriri agikorwo ni nderwo hana oguo ri kungithia atia riu meciria makwa magiciragia oguo ri ngikira mutumia ngikira Jane ni tondu ni twathimwo ri tukiamba tugikirio muhunja wa kuu Kijabi muhunja wa Kijabi twaikirio ri athire agituheo mundu Biblia yake Jane akiguthwo Biblia na ni ngiguthwo Biblia maguthwo Biblia nigetha ki ngwicia ni tutigane tondu ni atwariirie agicoka na agitwira riu okorwo results ciana oguo ri ni ro ndimuheire mabuku nigetha ndondire tari ogutwira tugitwire kwa Ngai na tukiinuka mundu athia agiciragia kana ni ekuhika kana ni ekuhikania riu ni retaguo meciria makwa manjire riu tumba hau ri ni maguthimwo ri Jane ni mo discuss na muthuri waku gikurie warwarire kuna ni akuririe undu ni tondu ni nyonaga ta ndirikanaga rugendo ruu ruothe ngugire ni twauma ri ndeto icio ciothe riu twaheo Bible na maundu mathira ri tutiaririirie ndeto icio ri George ndakuririe undu oguo uga niguo atuire uguo igara atuire na ngoro yake atiriri korwo niwe atigwa ngika atia tutiaririirie we wari soba we George we ndari soba tondu mundu rimwe no mwaka wicirie riu ningi meciria ni manjiraga atiriri Ngai utumite ngoro ndi kiria ndi itari murwaru ri na wanagera kuingiri na ndanakorwo ona ndahonoka oguo
andũ amwe maugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tondũ kĩrĩa gĩatũma ahonoke nĩ tondũ nĩamenya nĩ mũrwaru na auma haha egũthiĩ rĩngĩ ũrĩa itũra rĩatũtamaga hĩndĩ ĩyo Kaĩ njũrie kĩũria gĩkĩ, kaĩ George wahandaga atĩa, warĩ mũndũ ũhana atĩa? Arĩ mũhĩa. Kawahandaga atĩa George weta tũhe ũhoro? Hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩ mwanake nĩndaingaranĩte na hiki ngaingĩra na ngacoka rĩu nĩndarerete macuĩ ndarĩ mũrasta igũrũ rĩa ũguo rĩ nĩtwageithanagia redio-inĩ ya Coro nĩtwagũraga kandi. Warĩ cambĩki? Ndarĩ cambĩki na no ndarĩ mũtongoria wa andũ acio. Na hiki nĩ maragĩkwenda, mũndũ ũyũ kĩna rĩtwa inene no megũkwenda. Rĩu maũndũ maikaragwo rĩu ona rĩngĩ mugi watũthimwo rĩ ona rĩngĩ ti my wife appointaga nĩ weciragia ũkorwo rĩu niĩ kũringana na ũrĩa ndahunguraga ngiumaga rĩ ngwĩciria nĩkĩo gĩatũmire atĩ ũrĩa ndahunguraga ngiumaga ngwĩciria nĩkĩo gĩatũmire njĩrwo gathimwo. Arahera mũndũ ndĩonire andĩkĩte atĩrĩrĩ comment ndikandĩra mbĩonire Jane George ndarĩ mũndũ mwega kaĩ warĩ na ngumo ĩhana atĩa George? Nĩndoĩkaine itũra na arabu ngacoka aciari nĩmanyendete kũu itũra tondũ kũngĩathirwo thukuru na hau ĩtagwo Ngenia hakuhĩ na haitũ kwĩrwo mwanake ũcio hena ũndũ areka anake aitũ tondũ nĩguo nderagwo ũcio no mũhaka akorwo he ũndũ areka okorwo ti bangi aramahe he kĩndũ kĩngĩ aramenderia. Nĩkĩ? Nĩ tondũ anake mokaga na wa thukuru makaregera harĩa rĩu ndona tarĩ gĩthimati gĩa gĩthemba na ngeithi na kĩrĩu ũkona nĩ contribute tũkanjia kũgeithania kũrĩa redio-inĩ. Rĩu kũngĩathirwo thukuru gũcirwo atĩ thigari nĩ cigũka hau hakwa ndendagĩria nduka gũtanatuka ndakoragwo njĩrĩtwo na niĩ anake acio othe ngamera rĩu rũciũ na rũciũ rũu rũngĩ na rũu rũngĩ hatigahutie mũndũ haha rĩu ona kũngĩokirwo nĩ thigari matiakoraga mũndũ hau. Rĩu koguo rĩu we nĩwonekaga ta wĩrĩrĩ ka bad boy ũndũ ũcio ndionaga tarĩ ciakwa tondũ ndĩ mũciĩ ndarĩ mũndũ mũhoreri ndoka ningĩ ngĩhorera na gũkire tarĩ o kĩũndũ o rĩmwe ngĩanjia kuona nĩ wikire nĩ vumire nĩ thire na mbere rĩtwa nĩ pepeire nĩ rĩnenehire tondũ ona ndetagwo Caster rĩtwa rĩu rĩkoragwo Bibilia-inĩ nĩ Ngai ĩmwe tondũ kiugo kiugaga nĩ kwarĩ na tune god cietagwo Purex and Caster. Rĩu ndetagwo Caster ndahanaga ta ndĩ Ngai ya gĩthemba no menye rĩtwa inene noguo rĩrakĩgucĩrĩria hiki. Rĩu network yakwa yarĩ igũrũ mũno. Network yarĩ igũrũ no kĩikarĩrĩ ndweciririe ũhikie mbwa wa airĩtu arĩa warĩ nao? Aca rĩu nĩwamenya rĩngĩ rũingĩrie kĩhoroko-inĩ rĩu thutha wa mĩaka ta 7 ũguo rĩ ndarĩ mũndũ transformed ngacenjio meciria ngacenjio kiugo gĩkanjenjia rĩu na tondũ ndiekĩte branda ngahikania itarĩ mũhonoku nĩ tondũ angĩkorwo ndakĩhikanĩtie ingĩathiĩte kanitha-inĩ ndĩna mũtumia rĩu ngĩona kaba ngĩhikanĩtie mũndũ ũtanjũĩ mũno tondũ itũra ndathiĩte ngamenyeka mũno. Rĩu haha gũkĩrwo gũthimwo rĩ kũrathimwo nĩ tondũ George rĩ no nginya akorwo nĩ gĩtoi. Niĩ ngwĩciria motive ya tũthimwo we nĩ wahĩtagwo although ona hĩndĩ ĩyo nĩ gwakĩrĩ na kĩrĩa mũrimũ ũcio nĩ warĩ igũrũ mũno na andũ nĩ mathiaga nĩ makuaga mũno na tũgĩciria no wega mũndũ athiĩ athimwo nĩgetha okorwo nĩ ngũkĩrwo niĩ mũrwaru ngeherere gĩũthi ngĩikare ũguo. Rĩu korwo nĩwe wendirwo wĩ mũrwaru nĩ ũngĩeheririe gĩũthi ũgakorwo nĩ nderirwo ndĩ mũrwaru rĩ issue rĩu yarĩ na Jane tondũ niĩ rĩ niĩ hatirĩ ũndũ rĩu nĩ ingĩahanire ta mũndũ rĩu wate indo ciake nĩ tondũ nĩ ũkĩracĩtie na nĩ wĩkĩte maũndũ marĩa magĩrĩire rĩu ũrorete ũgĩkaga cai kamwe nĩgetha mũkĩnyitithanio. Njũrie Jane ta imagine we wendirwo njamba nĩ ndwaru nĩ ũngĩamũtigire kandigane na ũhoro ũcio? Niĩ rĩ o twandi ũthoni wa mbere rĩ he mũndũ wa mũĩ wa gwitũ
na akiambiriria kunjira ni amui na ni oĩ maundu ni ndambiriirie kwirwo tundu tu good riu hau ni ndi twambiriria riu ni nderitwo na nginya andu a kanitha makangunyira makwira atia makwiraga atia ni nderagwo uyu arokire kanitha ni kura arorire na kuria tondu riu ni kuhitani riu twahikania ona niguo acoka riu kuhe rugano nginya agiuka kuhonoka athire kuhonokera kwa pastor ni uria ngoma mutengeretie nginya kundu anyitagwo nginya riu tu story tu akaheaga maundu make ma thutha riu we ni wakunyagirwo ni andu ngoro yakwa hindi yo riu twathimwo ri to ni tworirio ndiga mbere yo ri ni wakunyagirwo kirwo mundu ti mundu mwega ni nderitwo na ngaigua na to riu nie meciria makwa ngai nie ni ndaiguite ngoro india kwire nie ni kumwenda ndamwendire nie ti mugambo ndaiguire ni kuigua ndaiguire ni ndiramwenda ni ndamwenda na riu ona ndaigua migambo eno engirerwo ri ono andu ona ku kanitha ri kuria thibitari twathie ri ciugo icio uroria no tuoririo ni ndoririo yuga ni sina uamuzi mimi nitampenda akiwa positive mimi nitampenda lakini mimi nikiwa positive aniache mimi nitakubali ugo niguo igire ugo niguo riu nawe riu ri ni ngiona riu mundu ekuga uguo ri okorwo ni gugithie okorwo ni gugikua ri ingirakuite na haria mbere itondu life yakwa ni ndaikarire muno life ya kiria life riu ya mwanake kijana uguo mundu urahota gutengera mundu urahota gucerenga uguo gucerenga tondu twira murata ungi wakwa twiranaga atiriri agikorwo mundu ena hakiri ithano ri muiritu uria turicemanagia nake arihuthagira hakiri igire nayo kahuthira 8 koguo kwaria te kwaria ndagika ya muthio kamuhundura mugathie nake koguo ndahuthira 8 inya cia anyongere 3 nyingoro ni na 8 nake akorwo ena igiri ati undu ariaria na system yo ni arutaga wira muno tondu maita maingi ni maria twamahunduraga wira kimwana twari nakio warutaga wira kuruta wira biu ni maria twamahundura tutiangiathire uguo cemania na mundu ati utuike ati mutikumagarania ndwahitagia mugui acha koguo ngithimati kuga ndia mea kuria keumaga tondu mundu akoraga ni waririe muhiki ona ndekwaria wamwe tuge no mugagithie riu system ya handaga uguo hindi ona gutiari na no wega tukidiscuss jini ha gutiari na no horo wigi wa CDs ni wakoretwo muhigirire maundu mau CD condoms hindi gutiari undu ta icio na riu ri gutiri no wakorire ni ahiukia Taugira haha nui ni ndakuri guti hindi wakorio mwe ni gwahitana acha atire mundu ahitanire we wari na ngai ona mwana kio cio ngitwari twakoragwo twinake twaceraga nake ri twamwitaga wa muratha riu we maita maingi kaire tukende angiakanyitire uguo no mwaka kangĩatuĩkire nĩkagĩa mwana no ni on my side we ngai iria akona we niĩ ngwĩciria ndiramenya nĩ atĩa itekaga koguo we ndũimire handũ wĩiguĩte ũhoro ũcio koguo gũtirĩ handũ ndaugagĩrĩrio no rĩu mũrata ũcio wakwa nĩ agethagwo mũno kwathiĩ kwahĩngĩcana mũno agoka agethwo koguo ni hatiri handu ndaugagĩrĩrio ngurie kiurire no decide gucokia kana wage gucokia ri kana andu taigana ya marato magicagi kigima gikorwo gikiugĩrĩrio ni andu taigana uguo ni andu mare ingi tondu nona handu haria ndiratinda hena mbia riu koguo maita maingi ri maita maingi ni gukora ni ukuhota kumiti demand ya andu aingi mari ni itura riari na andu aingi na ni ndagithiete riu gakihana tarwe mwene rio gakihana ta mbogo ndui koguo ni ndagite na itura na ndirikana hindi imwe na karema ndi nako haha uthio-ini thiete handu irua-ini
na ndio nĩ kũ mũndũ macamũkire na kũu akĩnjĩra we ũrokire ũrĩ itũra-inĩ rĩrĩ na airĩtu othe nĩ woete na ngĩgũthwo na toci ngĩgũthwo na toci haha mwena ũyũ ngoragwo na karema na my brother we tũkoragwo nake akanjũragia atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ ũkwenda tũmũtware borithi nĩ ũndũ wa gũkũgũtha ngĩmwĩra tigana nake tondũ nĩ ndeumire ũtukũ ndĩrathiĩ marua-inĩ koguo kuona nake nĩ makũiguagĩra wĩru tondũ we nĩ wokuĩte kijiji rĩu itũra nderagwo ũrokire oro rĩu na andũ othe ũhanĩte tarĩ o mahatĩte rĩu rũgano rũu nĩ rwarehaga thĩna tondũ kĩna gaciringi tondũ na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gwakĩrĩ mbeca nĩ ndakĩrĩ nacio na bado ona kwendwo kũu bado ona nduka ĩrĩa ndendagia mbeca niĩ ndiendagĩria niĩ mbeca ndiendagĩria tũcerebu tũrĩa andũ mendagĩria mbeca ndendagĩria kotoni tondũ itũra rĩtahire na indo ciothe rĩu no gũka maroka rĩu ũgakoragwo nĩ ũtahĩte ciana ciao ũgakoragwo nĩ ũtahĩte indo ciao rĩu niĩ ndakoragĩra raini yakoragwo ĩ nene hakwa na nĩ harĩ mũndũ ũngĩ na nduka mwena ũrĩa ũngĩ nake eroragĩrwo ũguo rĩu nginya nĩ ndathiaga kinya handũ ngahana ta ndĩramba kũrengaga thigino gaceke nĩ ũrĩa andũ mokire koguo na watinda mũno guguo rĩngĩ hwainĩ nĩ ũrĩkĩenda gũthiĩ kũnogoka rĩu gwathiaga ũguo although ndingĩetĩkĩrire mwana we nĩ arare gwakwa okaga makiumaga tondũ rĩu mwana wene nĩ oke na athiĩ no ndingĩetĩkĩrire akĩrare kũu njĩrire rĩrĩa kũhe ndeto ici ciothe kĩana ni njigu ndingĩetĩkĩrire rĩu koguo maita maingĩ although nĩ ndakomborete nyũmba na hau gwaikaraga anake angĩ arata nĩ mwanyitanaga anake mũkarehe ahiki mũrĩ anake aingĩ rĩu ũrĩa gwathiaga arĩa thukuru rĩ rĩrĩa mũndũ oka aria naniĩ nĩ ndamũneaga cabi agathiĩ nyũmba ĩyo koguo wamũnengera athiĩ gwĩka atĩa ndamũne cabi rĩu we wathiĩ wakora macuka nĩ marũire rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrĩkĩmenya nĩ kuma ũndũ ũgũthiaga na mbere tondũ anake aingĩ nao ti andũ akwa rũrĩrĩ nĩ gwĩka atĩ mũndũ agacoka akehera rĩu koguo we warĩ mũndũ generous niĩ ndarĩ mũndũ mũtana na nĩ ndakĩendetwo nĩ itũra mũno o thũ kwĩna arĩa makwendete nĩ ũramateithia na angĩ makaiga wĩ mwaganu kwĩ angĩ although waganu rĩu tiga rĩu tocio wa ciana ciene rĩ waganu ũngĩ wa indo cia ciari ciathi cikagĩrwo kareherwo rĩ ndũgakorwo na ũcio ũcio ndiakoragwo na mũigi aku we no ahiki wa akiusagĩrwo ahiki nĩo ndakiusagĩra mũno na rĩngĩ kĩndũ nĩ gwathiaga hĩndĩ ĩngĩ mwanake rĩngĩ akenda kwendia kĩndũ kuma kwao rĩngĩ akĩrehe nĩgetha twethe ndũnyũ rĩu tũrĩ hau gacaca-inĩ ĩyo rĩ kĩndũ kĩrĩa tondũ tũtinakorwo twendia rĩ ngoka nganyitwo nakĩo na mwanake ũyũ no thigari nĩ ciamenyete mũno hau tondũ ingĩokire nyitwo nĩ ndathiĩte ngaingĩra ũndũ warĩ mũritũ mũno ngũgĩ tondũ niĩ hekaga ndirũba karĩ hau kahanĩte tarĩ gakwa tondũ nĩ ngĩanyitirwo wiki maita matatũ rĩu nĩ ũndũ wa icera rĩrĩ inene andũ rĩu ũrathiĩte nginya thigari igakũmenya nĩ ciamenyete tondũ ona ndanyitwo niĩ gũtirĩ hĩndĩ ndaumire ndwarĩtwo borithi tondũ mokaga tũkarĩrĩria rũgano rũgathirĩra o hau mũndũ okorwo nĩ kĩndũ gĩake gĩkuoetwo gĩgacokio rũgano rũgathirĩra hau nawe nĩ wamaikagia kanyamũ no mwaka rĩu ũrĩa ũtigirwo na niĩ harĩa nĩwe ngwaria nake rĩu akĩra arĩa angĩ rĩu rũgano rũgoka rũthirĩte rĩu koguo mũtumia wakwa ũguo eragwo ng'ano akaheagĩrwo warĩ ũhoro wa ma kũraihu ũhoro ũcio warĩ wa ma na nĩ wandindĩkire mũno tondũ thutha wa gũthianga na maũndũ macio kahinda kanene rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩguo ndanyitirwo na rĩarĩ rita rĩa mbere gũtwarwo igoti-inĩ ngũgĩ ndatwarwo igoti-inĩ nĩkĩ wekĩte hĩndĩ ĩyo
Hĩndĩ hekũgera mũndũ akanyenderia kaomo. Akanyenderia omo ya kĩndũ ciringi 80 ũguo. Agera nyenderia omo ya ciringi 80. Na indo icio ingĩ nĩ ndonete hĩtũka nacio agĩthiĩ kĩendia na kũu. Rĩu ndokire ngĩrwo ndina indo cia kuiya rĩu omo ĩyo gĩũke kĩrutwo na ngĩtindĩkwo nayo. Rĩu ndatindĩkwo na omo ĩyo nĩguo ndatwarirwo igoti-inĩ. Ndatwarwo igoti-inĩ ndiathiĩte hĩndĩ ĩngĩ mũndũ ũmwe akĩnjĩra mũndũ athiĩ kũrĩa rĩ gũtikoragwo gwĩ kwega mũno. Mũndũ endaga wakinya harĩa ũkoya guoko na igũrũ ũkauga ũheo mbũndi. Niĩ ndathiĩ harĩa ndoire guoko na igũrũ ngĩheo mbũndi. Ndaheo mbũndi rĩ ngĩkĩinũka. Ndainũka rĩu kumanagia na hau okwa mũtungatĩri nyũmba ngĩthiĩ ngĩhoerwo. Ũkĩona rĩu nĩ ũgũthira? Ngĩona rĩu haha rĩu tondũ ndigari nĩ ciandĩa na rĩu ningĩ ndatwarwo igoti-inĩ rĩu haha ngĩona ndahota gũthiĩ na thire. Rĩu hĩndĩ ndathiĩ kwa mũtungatĩri akĩhoera kiumia ngĩthiĩ ngĩ-introduce kanitha-inĩ. Nda-introduce kanitha-inĩ rĩ ngĩcoka ngĩrwo cira ũcio ndũgũthiĩ kũndũ kũnene ngũgĩ. Na noguo kwarigĩrĩirie nĩ ndahoyagĩrwo mũno nĩgetha ũhoro ũcio ũthire. Na rĩrĩa gwathire twathiĩ judgment ndaiguire nderwo we ndũrĩ wehia rĩngĩ na ndũkuohwo gera gaka. Ngĩona ndahingũrĩrwo karũbaũ karĩa ngĩcomoka ngũgĩ. Rĩu ndainũka nĩguo ndakĩhanaga rũgano ũrĩa igoti-inĩ gũthire. Rĩu rĩ kĩũria na kĩenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ George rĩ ona tũcokete story-inĩ ĩrĩa rĩ wĩ mwanake mũnini hĩndĩ ĩyo na nĩ wonaga mbeca nĩ wekaga investment ta ũrĩa rĩu anake matukũ maya nĩ wekaga tu investment handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku na njĩra ĩtagĩrĩire? Nduka ĩrĩa rĩ yarĩ ya my brother. Na my brother niĩ auga ndĩ brother yake na nĩ andĩkĩte wĩra na mbeca ciake tũtiathũkagia ũguo mũno tondũ tũrĩ hau nĩahotire kũgũra broti yarĩ kũrĩa Kwambĩra. Na agĩcoka akĩgũra broti akĩgũra handũ kĩaga gũikara ona harĩa njikaraga ũmũthĩ ngũgĩ hagũrirwo hĩndĩ ĩyo. Harĩa tuikara na mũtumia ũmũthĩ hagũrirwo hĩndĩ ĩyo. Koguo my brother tondũ nĩanjĩraga nĩeka 1 2 3 tondũ maũndũ maya maingĩ mangoraga we my brother ndamenyaga. No hotete kwĩhitha? Ndamenyaga maũndũ maingĩ marĩa mangoraga ndamenyaga. Na nĩ ngwĩrire harĩa okorwo nĩ ũrata witũ na airĩtu rĩ nĩ kanua. Maita maingĩ ona ti mbia ũguo mũno ngũgĩ. Nĩ kwĩyaria wega ningĩ nĩmarakĩona nĩwe mwene nduka. Nĩ kanua. Na nduka ndĩkĩandĩkĩtwo harĩa nĩ yaũ? Rĩu my brother nake nĩ investaga mũno thĩinĩ wa nduka ĩyo. Na ĩgakorwo nayo ĩna umithio. Nĩ ĩragũrwo mũno. Rĩu nĩtũcoke back to the story. Rĩu rĩ rĩu nduka yaku rĩu nĩ mwathimwo na nĩ wakĩigua ũrĩa Jane ahana na we nĩ waiga ndũkũmũtiga. Nĩ mũgũthiĩ na mbere na gwĩbanga ũhiki. Rĩu niĩ ngĩona atĩrĩrĩ wa mbere mwena ũrĩa ũngĩ angĩkorwo niĩ thire ndakorwo ndĩ positive rĩ ndinamenya ũrĩa kũngĩthire. Niĩ ngĩyũmia na ngĩra Ngai andeithie na nĩnderire brother ĩmwe yakwa ũrĩa Kwambĩra ũrĩa resort itanamwĩra twambire tũkĩrana atĩrĩrĩ ta nĩtũthiĩ tũgerie kũndũ kũngĩ tũthimwo. Rĩu na kũrĩa twathiĩ twathimwo rĩ resort cikiuma ũguo. We wĩ negative nake nĩ positive. Ciauma ũguo rĩu ni meciria makwa nĩ mokaga atĩrĩrĩ ngũrĩre mũtumia maratathi nĩgetha twagĩthiĩ he mũtungatĩri rĩ maũndũ maya rĩ magĩthiĩ makĩhane ta maracenjeria igũrũ. Ũgũre mũtumia maratathi atĩa? We akorwo negative nawe negative. Nĩ nĩgetha tũgĩthiĩ gũkĩriboti harĩa metha-inĩ rĩ gũkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩero 1 2 1 2. Na ndaneanĩte ciringi 800 ngũgĩ. Ngane mũndũ ũngĩ nagathiĩ na gacaba maratathi warutaga handũ dispensary-inĩ. No rĩu hĩndĩ yandehire ndiamoire ngĩkĩmwĩra rĩu tondũ nĩ maraikarire na resort nĩ tũratwarire rĩ reke tuikare ũguo. Rĩu my brother ndamwĩra njĩra atĩrĩ gũtangĩkanja ũndũ ũcio. Ngĩmwĩra aca ngĩmwĩra rĩu we
niĩ ndĩrona tũthiĩte nĩ tũgũthiĩ hathara mũno na ndihota ningĩ kwanjia gũcokanĩrĩria mbeca rĩngĩ nĩgetha tũhikanie. Arabu rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai tondũ ũngĩona niĩ hana ũguo na kũmenya kũrĩa ndanatuĩkanĩria ũkamenya Ngai nĩ mũnene tondũ niĩ ndĩreciragia ingĩrwo ndĩ positive. Rĩu koguo ngĩra my brother atĩrĩrĩ reke tũthiĩ na mbere na ũhoro. Rĩu nĩguo twagĩthire Bishop witũ agĩkĩnjũria rĩu brother yaku amenya nĩ kũmenyithia andũ anyu. My brother nĩ mũndũ mwega tondũ onake ti mwaria mũno na nĩ mũhunjia. Maũndũ maingĩ ndaragia no gũkirakiraga onake. Rĩu ndatindire akĩaria mũno tondũ ona arĩa aitũ mamenyire ta rĩu icio ya mũtumia rĩrĩa arokire gũkũ Ngũgĩ amwe Juma tondũ twacemanĩtie nao mũciĩ ndameraga na mathiĩ marore rũgano rũu kĩrĩa-inĩ na makĩnjia nĩ mekaga atĩ na ngĩona nĩ manjia kũrwĩrorera. Nĩ manjirie kũrwĩrorera rĩu hĩndĩ ĩyo aingĩ ana citũ ciamenyire hĩndĩ ĩyo. Mũndũ ũrĩa ndathiĩte na ngakunyĩra nĩ mũkũrũ nake mũkũrũ ndamwĩra rĩ mwĩkĩte ũkiga na mũtekĩte. Mũkũrũ ndambĩte kũmwĩra mbere no rĩu he hĩndĩ ĩngĩ twacerie na mũtumia twĩkĩte ũhiki. Mbere ya mwĩkĩte mũkũrũ aigire atĩ wamũhe ũhoro ũcio? Mũkũrũ anjĩrire nĩ kũrũrũ mũno. Anjĩrire nĩ kũũru mũno no mami we ndekũnjĩra ndigane na mũtumia. Aca anjĩrire nĩ kũũru mũno nĩ kũũru kũringana na ndĩraigua nĩ kũũru no ndanjĩrire ũhoro wa gũtigana na mũtumia. Rĩu niĩ ngĩkumania no ngũkĩhikania mami na ona hĩndĩ ĩyo hiki onake bado no angathire atumia marĩ aingĩ mũno ngũka gũsupport ũndũ ũcio. Koguo nĩ ũgũthiĩ na mbere na ũhiki no rĩu yani we wetĩkĩririe oro ũguo ũkiuga nĩ sawa wacha niende. Rĩu nĩ ndaugire rĩu o kĩrĩa kĩrĩina nĩ kĩine tondũ mũndũ wa gũkĩra nĩ wa gũkĩra Ngũgĩ tondũ mũndũ githĩ ndakĩhĩngagwo nĩ mũcakwe na agakĩgwa nake na agakua. Rĩu niĩ ngĩkiuga reke thiĩ na mbere tondũ Ngai nĩ arangitĩria na gũkũ thutha rĩ ona na gũkũ mbere rĩ no egũka na ingĩrĩre. We ndwamakaga atĩ nawe nĩ ũkũrwara mũrimũ? Rĩu harĩa ndaikara mĩaka 7 we itarĩ na mũtumia. Rĩu yani ti kũmaka itamakaga no nĩ kwendaga ningĩ mũndũ agakĩgĩa na wĩtĩkio mũnene tondũ gwĩtĩkia nĩ kwĩrĩgĩra maũndũ marĩa matarĩ ho meho. Rĩu ngĩgĩa na wĩtĩkio wa kuuga atĩrĩrĩ niona okorwo ndĩ positive na mũtumia to mũhaka akue. Tondũ rĩu ningĩ nĩ wega gũtestaga positive na negative ũrĩa cingĩtwara na Ngũgĩ. Ũkiuga we ndwa gũtesti. Rĩu niĩ ngĩgĩciria na nĩndakwĩra rĩu harĩa mũndũ ndoragĩra mũndũ tondũ Juthubu rĩrĩa eciragĩria orĩra Mariamu tondũ nĩ aritũha rĩ mũraika amumĩrire ũtukũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ niĩ njĩkĩte. Rĩu ona niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai tondũ kĩhana ta Ngai rĩ maũndũ macio mainyuĩ kũhikania rĩ no niĩ ngũma control. Rĩu niĩ ndagĩire na ũcamba mũno na ndiacokire na thutha no gũthiĩ ndathire na mbere. Ndeto rĩu nĩ cikwambia kwaria itũra rĩu ũrahikia mũtumia positive. Ũhoro ũcio wa positivity rĩ itũra rĩtikũmenya tondũ Bishop nĩwe ũratuire tũthiĩ tũthimwo na Bishop ndangĩarutire icio ndĩngĩarutirwo nja. Rĩu Bishop kĩrĩa ekire nĩ gũtũria atĩrĩrĩ rĩu inyuĩ tondũ nĩ mwakĩona ũrĩa gũkĩhana rĩu mũkuona atĩa rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ tũhĩtũkie. Okay, Jane we no aigua tũbũrũri twanyu mũrĩ inyuĩ rĩ? Rĩu twarĩ twathiĩ gũthimwo ithimi cierĩ Kĩnjambi na Nazarethi rĩ nona rĩu nĩ gwa pastor nĩ a confirm rĩndĩ akũire ya mbere nĩ aregete na akauga tũcokerwo. Twacokerwo rĩu agĩgĩtĩkia nĩguo na ndakwĩre nĩ twaheagwo mwanake George hau ndaraiga nĩ ikara twathiaga na mĩigũ nĩ twathiaga na mwanake na rĩu rĩ tũtimenyaga rĩu ndeto cioka rĩu wabici ciauma rĩu pastor amenya nĩ ũhoro wa marĩ ndeto nĩ ciamenyekire kanitha
uria itoe atiriri no warutire tondu kiria giatumaga nie tani nie mwene munyamu uyu ri nie ni ndamenyaga niwe George ndaroragwo to ndari hatie demand ari nayo nie ni ndari nayo riu ni nginya twacemania na andu ndonaga murorere ucio marandora ri magacoka makarora na mageko yani mundu ni amenyaga andu makiaria makirite nie ni ndonaga ni moi ni ndonaga bena ndweciragia ati muthuri ni akuringirwo gicizo kiwa aringirwo atigane nawe ni ngugi ndakwire tondu wa kwihoka Ngai wakwa ri ndiri undu ndetigagira nginya mukingo nginya gutigwo ngindu ndetigagira ndatuaga atiriri nie ndi wa Ngai na ngikorwo mwathani ndekundiga tondu ndinaguo ni ndamenyeka mbere yo ni aroi ndinaguo na ndarandigite ni ndatuite ona akorwo ni ngutigwo ni othe ni ngurigia na muro wa Ngai tondu ucio ndingimugwatia riu George ni mwiko hiki na ni hiki wari munene tondu andu aingi riu ni undu itura andu aingi ni mega kuona mundu urahikania kana bona angi ni maiguite muhiki uria atarie na angi riu ni mega kuigua fununu etagwo fununu riu koguo andu no moke kwa wingi uhiki reke ukwo uhiki ni wari na andu aingi muno ona wari munene tondu ni kwaihuritwo kanitha witu thiini hundaga andu ta 200 na nja no hundi andu aingi uhiki ni wari muke no wokirwo uhiki uhiki ni wokirwo na ona waingihia waingihia andu uguo ri ni twacokire mathaa ma kurora bahasha ri twakoraga imwe cina kindu imwe citiri tondu andu mokaga ni ta guka haria mbere kwamba gwitikia kana niguo kana tiguo riu makiona muhiki umurwaru riu niguo haria mbere ni hokirwo muno ko ni mwagithirio na bahasha nyingi ni twagithirio no itiari kindu imwe citiari kindu tondu ona bahasha ciari nyingi na cigekirwo tubeca tunini uguo tondu mbeca iria muthenya ucio twangathire ri ciari o 11,000 ngugi basi cio ciothe ciari ihuire kiondo na ciari ihuire kiondo ciari o 11,000 na kuringana na uria na kamucere kene twetitie na hau ri ni guthi wakorerera ona tutirahota kuriha mathire ma mundu ucio ithuĩ ene ri tutiatigwo na kindu tungithie kuria na iguru ria oguo ri tutiatigwo na kindu tungithie kuria na mundu atutamurikiria thiri koguo ni uhiki ni wokirwo ona hane muni mutiguthie kana ona gutire kundu twathire ngugi tondu riu twathire kwa murata ungi witu ukoragwo kundu kwa-ini kwa mundu irio iria ciarugitwo tukiuga imwe cigetahio citwarwo kwa mundu ucio nigetha tondu ni ta kuma ha kuingira haria ni neighbor ati twaingira uguo twahoya na ngikira andu aria mandugamire hiki ni meka wega kwa bidire riu no gukira uguo tukiingira mucii riu inyuĩ mutiathire honeymoon ithuĩ honeymoon tutikumenya ithuĩ no kuigua tuigua honeymoon ngugi mutire mwathie tutire twathie tuciguaga na andu honeymoon tuiguaga andu ni makira ni mathie kamukawa kana ni marora Mombatha ni marora naku riu ithuĩ kĩhiko-inĩ gitu icio cikoragwo ci ng'ano riu muguthie honeymoon riu ri kĩũria kĩu kĩngĩ rĩ atirĩrĩ riu George riu nĩ wahikia mutumia mũrwaru we ndũgwĩtigĩra nĩ ũkũrwara hwainĩ ũgĩko kawaida ũtekwĩtigĩra atĩ ũingĩre ho ũtekwĩmenya nĩ atĩa riu ri kana ng'aragu yarĩ nyingĩ riu ng'aragu no mwaka ngĩaticenirwo nayo na neti ni arekaga ndute tondu ona neti nĩ arekaga ũrute nĩ ũrĩa atengerete niguo gwathia mĩaka 7 mũtiũke na gũkũ nĩ kũhiũhire mũndũ aikarĩte ũguo mĩaka 7 rĩ na ndwambakaga we kathĩ bata waku nĩguo wa gũbatabataga ũhoro ũyũ wa wendo ũkoragwo tarĩ ũtumũ mũreke ngũhe rũgano rĩu rĩ maũndũ maya mangĩ andũ macokaga kũmamenya thutha-inĩ na mutumia inyuĩ gũthiĩ na mbere mũkĩmenyanaga nake rĩ
ndukoragwo wi muthenya umwe ni gukoragwo wi kahinda kanene mwambe mutwarane riu haria ri ona korwo no mundu ungi ri ndakimenya andu macomoka haha mathie na haria riu wana rungi mucere niguo uma wene riu nake mundu ni wagitwara nyumba ni riu maica ni magithie na mbere na wendo Jane, it's good to be real. As a normal person to iria tiriri we ni aramenya Jane condition iria ri wendo iwa kimai kimai gya kumaka ai acha ni ndari na college ingi na ti college yo ya gukinyua kindu kana gwika ati ni college ya riri itua riria ndatuire ria kuhikania ri ndingiacenjirie tondu mundu ni endaga mundu hindi ria riothe mundu egutura mungitwara na mundu athi anyitwo ni thina geria kuingira thina-ini wa mundu ucio na tondu mutumia ndandegire nie riria ndathiete kumuria koguo ndingiacokire na thutha ngugi tondu no mwaka ingiakurire na thie na mbere koguo hatire ningi nona ngugi Indo akwira ndamuhikiire na miaka 32 na ni 22 tutiganite na miaka 10 na George riu nuona miaka eno yake 32 kwambiriria kuga ati ona korwo ni twari na ugi wa kuhuthira CD ri tungiarutire mwana ku ano igwa ni arenda guciara nyina tondu nie ngiri na nyina wako ndangieciririe undu ni hike mwana witu ni miaka ni ndigathie muno riu ni mwambiririe riu guikara uturo-ini George ri ni mwambiririe guikarania na Jane uguo riu ndukurio ni andu muratorana ati andu ni mekwambia kumuhe matuku tondu maramenya uria mukihana riu ri ni twikarira mutumia na twaikara ri gitiribo kia mbere kiria ndari na duka na tondu na kuria gutiagirire riria uhiki twekire ri tukiamba tukire indo cia duka tukiria ciana ta ciathira mwarire duka nyuma mukinina ndiari na indo nyingi ori bwarire duka tondu na micere mwe nio twakirumite tuga support tugathi tukahana tario tu supportire kuria tuguthie kuria hwaini koguo nio tuete tugatwara kuu koguo duka ndari na indo nyingi riu tukiona atiriri tondu bahasha citinaumia wega ri duka eno ri tutigwamba kumihingura tukamba kuthira kiria giguku thiini nigetha mweri umwe andu makihitha twambe tukihithe nyumba muikara muhithite nyumba riu twambire guikara nyumba muri duka atiri ungi turi duka na tumenyane riu tukiria kiria kiho na tukimenyane na tugicoke riu ninge iheo ici ingi ninge twakihetwo mugituma tumure athani na andu tugituma tumure uguo riu ni mwambie guikarania uguo riu challenge riu ugucoka riu mugikarania uguo ri ni ugucoka riu mathira ni mekwambia uka thiini wa kiko kianyu mathira ni macokire makianjia guka tondu mutumia guthia akarwara na ni ekurwara muno nginya gatuika bedridden akarwara riu hindi iyo ri ni tweka ati ni twagikara riu ni twanjia riu kuhacu tondu nona duka haria ni thira yahana ta yathira riu tukianjia kuhacu ni ngianjia gwetha tumawira uguo mutumia nake akirwara hindi ria arwarire ri gwake munyakari bishop akihe wira wa kuraraga kanitha ngugi wa kurangira tita kurangira ndigua ni kurangira ni kurara kanitha tondu ndurorora na kuunja urara kigongona thiini koguo wathie kanitha-ini waingira ukuhinga mirango urare ku riu tondu mutumia ni athie na nyite kana arwara ri riu kuria ngugi ni kuhoya
nĩ gwĩta Ngai, kamwĩta nao atumia a gĩthomo gitũ marĩ active mũno, nĩ gũkora nĩ ta shift ĩrahũrwo rĩu, ngoka ngahũrĩrwo nguo, ngarugĩrwo, ngateithio gĩtiribũ kĩu, tondũ ndateithirio mũno nĩ andũ acio a gĩthomo. Na reke njuge atĩrĩrĩ, reke njuge nĩ ngereire challenge nene, tondũ kũrĩa ndarutaga wĩra ndĩkĩatĩ tiga ndarĩ na gĩtonga kĩarĩ kĩega, na hĩndĩ ĩyo ningĩ ndekaga atĩ kanitha-inĩ mũtungatĩri ingĩamwĩrire nĩ ndĩrenda mbeca nini nĩ angĩaheire. Kĩrĩa ndarĩ nakĩo kũrĩa ndandĩkĩtwo ndakĩroragĩra nyũmba 60, kĩu nakĩo nĩ kĩarĩ gĩtonga kĩega, tondũ ingĩakĩhũrire thimũ ndĩkĩrĩ na gathĩna, ona maita maingĩ ndendaga kũmenya nĩ thĩna wa gĩthemba kĩrĩkũ. Ndonaga tondũ ũrĩa twatwaranaga wega, ndonaga thimũ yake, ndonaga ndaikĩrio mbeca thimũ-inĩ, na nĩ ũndũ wa makirie mũno, tondũ ndionete mũtumia arwarĩte nginya agakomaga harĩa ũguo athĩagĩrwo matunda, tondũ nĩ athĩagĩrwo matunda, tũgacamũraga. Mũhunjia ũcio witũ nĩ mwega mũno, tondũ nĩ athiaga akanjĩragĩra nyama kilo cigana ũna harĩa, mũtumia ũtigĩrĩre nĩ aheo gathubu. Tũgĩstiragũ mũtumia agathira rĩu nginya kwambindaga hĩndĩ ya mbere ambire andũ a Kĩnjabi nĩ mokaga na ngari mĩciĩ makĩoyaga andũ acio bedridden, rĩu mũtumia athiĩ athondekwo akĩheo ndawa akĩanjia kũnyua. Rĩu hĩndĩ ĩyo andũ a itũra na andũ anyu nĩ maramenya mũtumia waku nĩ mũrwaru? Rĩu maũndũ mamwe rĩ ngũgĩ rĩ, mũndũ utambĩte gũticana na mũndũ ndambaga gwĩta andũ ao, no rĩrĩa ndamũthondekithagia ũguo rĩ nĩ kwendekanaga mbeca, tondũ gĩtiribũ kĩu rĩ ndawa nĩ kũgũrwo ciagũragwo, na mbeca tondũ gĩtonga kĩrĩa ndakwĩra nĩ kĩandũmagĩrwo ũguo gĩkandũmĩra, na mayofu mũno ningĩ nĩ supportagwo nĩ cousins ciake cia mũsupportaga mũno. Rĩu koguo tondũ niĩ tiga hĩndĩ ĩmwe ndetanire ndeithio nĩo, tondũ nĩ ndakĩmetire hĩndĩ ĩmwe mandeithie, na ngĩkorwo ngĩyaria ona kwĩ athuri amwe a gĩthomo gitũ, ngĩmera rĩu niĩ mathirĩ marĩa ndĩ namo kumanagia mũtumia arware na mathirĩ ma mbeca nyingĩ, na hĩndĩ ĩyo niĩ ngĩũka ngĩkwamũrwo nĩ andũ acio, tũkĩrĩha mathirĩ na tũkĩrĩha mathirĩ, no rũgano rũtiathirire Ngũgĩ, tondũ mũtumia nĩ kwambindagwo ndawa agathiaga kiriniki, ndawa no mũhaka mũkĩmenya ũrĩa mũkuona, nginya rĩrĩa rĩu thirikari yatangathire ndawa nĩ nyoneku Ngũgĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo meciria mathire makĩhorahorera hanini. Rĩu koguo nĩndagĩire kĩũndũ kĩritũ, no na mũtumia ndingĩamũtigire Ngũgĩ, tondũ menye harĩa andũ manyitithanio meragwo nĩ nginya rĩ gĩkuũ gĩkamũtigithania. Na ti gĩkuũ kĩa ng'ombe kana kĩa mbũri. Kana cũcũ wanyu akue. Nĩ gĩkuũ kĩrĩa kĩragwo kĩa rĩrĩ kĩa mũtumia kana mũthuri. Rĩu rĩ George ngũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mũhaikania nĩ mwambie gũtũngana, we ndwĩkinya handũ ũkerira nĩkĩ gĩatũmire wĩingĩre thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu? He handũ akinyaga ũkĩĩta kamũcemanio ũkona ta wahĩtirie? Niĩ meciria makwa rĩ niĩ matianjĩra he handũ hĩtĩtie. Beautiful. Tondũ kwĩragwo akĩoha nĩko koĩ ũrĩa karĩka karĩina. Rĩu niĩ ngĩkĩmenya atĩ tondũ rĩu gũkire ningĩ kĩũndũ kĩngĩ na harĩa nderitwo nĩ andũ erĩ nyambe ndigana na ndĩiguire rĩ. Rĩu reke rwĩmbo rũu nyambe ndĩrũine. We nĩ wathiĩ ũgathimwo? Rĩu niĩ ndathiĩ ndathimwo rĩ, tondũ ona he andũ magĩũkaga mũciĩ wacio akĩnjabi rĩ, ndathimwo niĩ ndakoragwo ndĩrĩ o mwega, ona ta ici Ngũgĩ ingĩthimwo
ndigwiciria niĩ ndigwiciria ndĩ mũrwaru ndigwiciria he handũ thiĩte ngeka atĩ ona ithaa ta rĩrĩa andũ onokorwo nĩ gũthimwo ndĩrathimwo tondũ ndikĩrĩ guoya tondũ andũ nĩ marĩ guoya niĩ ndirĩ guoya ona ta ici ingĩthimwo niĩ nĩ njũĩ ndirĩ mũrwaru ũkoragwo wĩ negative hingo ciothe niĩ ngoragwo ndĩ negative you know rĩu rĩ most of us George da we haha ũguo na Jane haha rĩ hĩndĩ tũkũigua mũndũ nĩ mũrwaru rĩ tuonaga oro gĩkuũ. Is it true Jane? You know where you are man and have wa kũmenya atĩ we nĩ wa accept Jane nĩkĩ gĩkĩ you know gĩtũmĩte ũkorwo we so positive about this issue? Rĩu rĩ no mũhaka hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkĩra ũndũ no mũhaka ona meciria mere nĩ wĩkĩte atĩ nĩ wĩtĩkĩrĩte tondũ meciria nĩmo marũaga na mũndũ makwĩraga nĩ wekire na arabu rĩu ningĩ mũciĩ ndwakagwo ta wa wakinĩ mũndũ endaga gaka mũciĩ wake nĩgetha rĩrĩ nĩgetha gwakĩmenyeka mũciĩ waku nĩ ũrũgamĩrĩire tondũ andũ aingĩ mathiaga na hau mũndũ akahũthagũthwo meciria agatiga mũtumia akahata tuku akora rĩu acoke hĩndĩ ĩngĩ no rĩu niĩ ndeyũmirie mũno Ngũgĩ na ngĩyũmia tondũ wa mũtumia. Okay, hena Jane agĩtũhe rũgano rwake nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ ũrĩa wana mũ protect nginya andũ anyu ũkagiria nginya mamũkinyĩre nginya wana mũ protect nginya kũrĩa aciari aku nĩkĩ gĩtũmaga ũ protect mũtumia waku na hinya ũcio mũingĩ ũguo? Tondũ rĩu rĩ gĩtũmi kĩnene kĩa mũndũ ahikanie rĩ eta mũthuri rĩ rĩu ũcio nĩwe ũkoragwo irũirigo wa mbere na he andũ Biblia yugaga mũndũ ũrĩa angĩkua kana mũtumia ehere rũirigo rũrĩa rũrariho nĩ rweka atĩa nĩ rwehera rĩu koguo rĩrĩa rĩothe mũndũ ena mũtumia wake no mũhaka ũkamenyaga we nĩwe rũirigo kwĩna thĩna onokorwo ti maita mothe tũgĩtũraga hau tũgĩthekaga na tũkĩranaga 1 2 1 2 rĩ mahinda mothe no mũhaka mũndũ akoragwo etayari gũtuĩke rũirigo rwa gwake either kwĩna mathĩna either gũtirĩ na njugi atĩrĩrĩ mũtumia wakwa twanaikarania nake twanerana 1 2 1 2 no ndeto icio ndũngĩcigua na kũu nja ithuĩ tũtirĩ andũ arĩa kũhiũha gũthiĩ gwetha ũteithio kũrĩ andũ kana we aguthũke kwao niĩ thiĩ kwĩ my brothers ndĩmahe rũgano ndĩmere twĩranĩte 1 2 1 2 nĩ tuikare thikũ igĩrĩ ithatũ tucoke tucombanize tugacoka stream-inĩ tugathiĩ na mbere koguo mentality ya mũndũ nĩwe tũmaga ahote kũgitĩra mũtumia wake tondũ ona rĩmwe tũhikanĩtie nĩ tũgũcerera maitũ twĩna mũtumia na twacera rĩ maitũ ndendaga nginyũkithie endaga ngagera handũ rĩera-inĩ na nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩwona kaburi karĩa nĩ maitũ rĩu ũkũnyonia nĩwona karĩa nĩ mwanake na mũirĩtu ũrahikanirie rĩu hau noho ndamakire no ndamakanie ndainũka rĩ Ngũgĩ ũndũ ũcio ũgeka atĩa hĩndĩ akwĩraga ũguo nĩgetha ũkĩmenyo nawe wawe menya rĩu ndahota kũmatiga na ihenya na ndwamakaga we niĩ nĩmenyaga kiugo no kĩario na kĩage gũkũ affect kũringana mentality ĩrĩa wĩ nayo na rĩu ningĩ mũndũ no mũhaka aikare tayari kũ protect mũtumia ũrĩa ahikia either kwĩna thĩna tondũ wa rĩrĩ Ngũgĩ mĩrimũ teno ĩroragwo ya cukari na ĩno ĩngĩ ya kũhaica thakame rĩ andũ matirarwara marĩ agima rĩu mũndũ nĩ aroraga mũgima no rĩu ũramenya nĩ mũrwaru rĩu ũyũ nĩ ũkũmprotect wegega tondũ tiga heongerire mũrimũ ũngĩ igũrũ rwa ũcio nĩ ũramenya maica no megũthiĩ na mbere Wow, that's so beautiful. That's so beautiful. Look at it, you know, hĩndĩ ĩyo mũikanĩtie nĩ ũndũ ũrĩkũ ũthomete mũno thĩinĩ wa ũtũũro waku George? Rĩu rĩ niĩ nĩ thomete wa mbere nĩ wega wenda mũtumia ũkamwenda biũ tondũ andũ aingĩ thĩna harĩa ũrokĩra mendaga atumia magacoka gathĩna kangiumĩra nĩ kũigua andũ amwe mekwanjia kuga nĩ irumi angĩ nĩ kũrogwo angĩ nĩ kĩ na maũndũ macio matirehaga anja koguo nĩ wega kwĩyũmia na mũndũ aikare kwa Ngai tondũ kiugo kiugaga atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe kwa Ngai nĩ ta mĩaka 1000 nayo mĩaka 1000 nĩ ta mũthenya ũmwe koguo Ngai no agũcenjanirie mũtũrĩre
urari waikara thikũ cigana ũna rĩ, Ngai akuongerere maica nĩgetha wĩonere rĩrĩ, wone hatirĩ handũ wehĩngĩcire. Na thakame ĩrĩa twĩragwo ya Mwathani nĩ ĩtheragia andũ mũno na ĩkamateithia, tondũ niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa ndĩaira, tondũ angĩkorwo ndarĩ wa kũrwara ingĩarwarire tene na nĩ ingĩathirire o tene Ngugi. Jane ndiwe ngĩakire tũgano atũrire atĩ mwĩrĩ mũtungatĩri amũhoro no ngo mũgĩikara mĩaka 5. Rĩu mũikarĩte mĩaka igana kĩhiko-inĩ? Rĩu twĩna mĩaka kĩndũ 23. Tondũ twaikarĩtie mwaka mweri 23 tũgũkinya November, tũgũkinya November mweri 25 nĩguo tũgũkinya mĩaka 23. Mũikarĩte thĩinĩ wa kĩhiko? Twĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Rĩu wetwo nĩ ũikarĩte na mũndũ positive rĩ, wonete andũ positive mabatara kũnyitwo atĩa? Andũ positive rĩ, matiendaga ma stress meho, tondũ ũngĩthiĩ ũhe mũndũ ũcio stress, mũndũ ũcio ona mũtwe ũtũraga ũmũrĩaga, na mũndũ ũcio no akũmene. Andũ acio positive nĩ mendaga mũno mũndũ ũkũmenda, mũndũ ũkũmacokia na mũciĩ, na mũndũ ona bado ũkũmateithia Ngugi. Na harĩa ũtarahota ũkageragia kũmũiguithia wega gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũndũ ũcio wage, tondũ rĩngĩ no ũkĩbange maũndũ maingĩ no mamwe marege gũkinyanĩra rĩ, no mũhaka mũndũ ũcio ũgerie kũmũtiriti na njĩra ya ũmũndũ, na njĩra na nĩ mũndũ ũramenya tondũ nĩ ũkĩ ũrĩa ahana. Rĩu no mũhaka ũgerie kũmũtiriti na njĩra njega nĩgetha akĩhote gũtũra nawe ũtũre. Thank you. Nĩ tondũ Jane hena ũndũ ũkũgweta? Ndĩmũrie kĩũria. Mũgĩtũngana mũndũ handũ, George na Jane amũrie atĩrĩrĩ, atĩ wĩrwo atĩ nĩ opportunity waheo, wĩrwo atĩ ingĩtũngana mũndũ ũngĩndeithia ũndũ mũna no akora njikĩtie mbere, ũngiuga ũndũ ũrĩkũ George? Kĩrĩa gĩtwĩkĩraga thĩna rĩ, tondũ Ngugi ndiũĩ kana nĩ ngũkwĩrĩte, Jane nĩ amwĩrire he nyũmba twakire, na nyũmba ĩno twaka rĩ, niĩ nĩ wĩra gwathire atĩrĩrĩ, niĩ ngĩ-invest tũbeca tũnini harĩa ũkũragia rĩu ndahikania nda-investire hanini, ngĩ-invest mbeca gĩkundi-inĩ kĩna, nda-invest andũ aya nĩ mangombeire mbeca, ngĩhota kũgũra mahiga na mũthanga na thimiti, na my brother wĩho mũnini kũngĩra, nake akĩnjikĩria 100,000, akĩnjĩra tondũ we nĩ njũĩ mũhũri wa biacara rĩ, oya 100,000 icio 100 wanjie biacara. Rĩu hĩndĩ ĩyo na ithuĩ twĩna mũtumia nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ matũtindĩkire gĩtiribũ kĩu gwathire akĩhana ta ararwara rĩ, kana maũndũ marĩa ageragĩra rĩ, niĩ Ngugi nyũmba tũkĩanjia kũmĩaka, twendaga gwaka ya maturamu. My brother ũcio waneheire 100,000 tondũ nĩ bundi akĩnjĩra atĩrĩ, niĩ nĩ ngũgwakĩra nyũmba ĩyo. Agĩũka agĩaka tũtekĩrĩte mĩrango Ngugi na ndirisha, na tũtathimindĩte, mũndũ ũmwe twarutithanagia wĩra kũu ndarutaga wĩra, agĩthiĩ gwĩ Gĩtonga agĩkĩra atĩrĩrĩ, we itarakĩonire ũgeretie mũno na harĩa wakĩte gwaka. No rĩu thutha wa wiki ĩmwe rĩ, ngĩigua Gĩtonga kĩahũrĩra thimũ, tondũ ũrĩa athire akĩmwĩra rĩu niĩ ndĩmaiyĩte nĩ indo ciao ndĩraka nacio. Rĩu Gĩtonga kĩahũrĩra thimũ gĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, we nĩ ndĩrenda tũcemanie. Twathiĩ Ngugi niĩ nĩ kũbutwo ndabutirwo wĩra nĩ Gĩtonga. Na andũ amaiyĩte kĩndũ tondũ tiwe wagĩakaga? Atirĩ kĩndũ gĩake tuoyete, no rĩu ũrĩa rĩ, tondũ wa fitina rĩ agĩũka. Rĩu nyũmba ĩyo rĩ, my brother ũyũ mũnini rĩ, ndũigua nĩ ahe 100,000, agĩcoka agĩũka na mabundi na makĩria ya 30,000, ngĩcinĩrwo mĩrango na matirisha, na akĩnjĩkĩrĩra agĩtigĩrĩra Ngugi nĩ acuria indo icio kũrĩa. Rĩu nyũmba wa mbere ndĩrĩ yarĩkĩrĩra wega, tondũ nĩ wakĩigua rĩu ona ũmũthĩ ndĩrĩ yathimindwo Ngugi.
tondu muika nyumba itarĩ thiminde Niĩ kuma hike ngũgĩ ndirĩ ndathambi nyũmba. Na ndingĩkiuma gwakwa atĩ tondũ gũtithambagio nyũmba. rĩu ndĩrĩ yarĩka nyũmba ĩyo nyũmba ĩyo ndĩrĩ yarĩka Ngũgĩ na ndĩmĩakĩte wega tondũ ona mũtumia ngwĩciria nĩakũrĩte hau atumagĩra hake rĩ hau atumagĩra rĩ ona ho ti hathimi ti hathiminde rĩu nĩkĩ ĩtigĩtie kĩnyũmba ĩyo nyũmba ĩyo nĩtigĩtie gũthimia indo he cicio itekĩrĩtwo Nĩ finishing tondũ nĩ finishing yothe. nĩ finishing ĩtigarĩte nĩ mwĩkĩrĩte ceiling ceiling ona tũtiĩkĩrĩte Nĩ finishing yothe nginya wiring. na wiring no rĩu nĩ gũkĩrĩ thitima nĩ gũkĩrĩ maĩ rĩu na niĩ wĩra ũrĩa ndutaga ndũngenagia mũno Ngũgĩ ũcio wa ũtukũ tondũ wĩra ingĩona tondũ he nduka njakĩte na wĩra ũcio ndũngĩrema rĩ rĩu ingĩona mũndũ ũkũndeithia rĩ Ngũgĩ niĩ no ndute wĩra koguo maũndũ macio nĩmo mathumbũrĩte mũno nyũmba rĩu nĩkĩ mwĩkĩrĩte mũtirĩ mwekĩra floor Nĩ kũhata. nĩ kũhata tũhataga arabu nĩwamenya rĩu ningĩ nĩ ũndũ wa mbeca iria ndakombete mbeca iria ndakombete Ngũgĩ rĩ ndabutwo wĩra rĩ ona tiga nĩ Ngai ũrũgamagia makũmbĩ ũrĩa mũini akĩinire mũtumia wakwa anakorwo kũu mũciĩ nĩ ũndũ wa mathirĩ indo imwe no mũthĩ ndarĩkia kũrĩha ona ikoragwo kũu nyũmba rĩu Ngai agakĩndeithia ndũraga njaragia na andũ acio onokorwo kawarĩ na thirĩ wa mbeca cigana nĩ kĩndũ ngiri ta 150 cia material ndarĩ nacio tondũ nĩ nyũmba ya makĩria ya rumu 5 ya kĩrĩa ya mahiga nĩgetha nyũmba ĩyo ĩrĩkio na tũngĩbatara mbeca cigana rĩu nyũmba ĩno kũrĩkia rĩ no ihũthĩre kĩndũ ngiri ta 250 hau mũndũ angĩkũhe thimiti na kũrĩhĩre bundi no ũkorwo wĩ sawa no ngorwo ndĩ sawa ĩyo nini mũrori wakwa rĩu ngwĩciria hau no tũmũteithĩrĩrie hau ũguo angĩkorwo wĩ hau ũguo no tũhe gathimiti kamwe na kana tũrĩhĩre bundi kapu ĩno no ũrũgame hamwe nao nĩgetha marĩkie nyũmba ĩyo magĩikare maica mega 200 ngiri mana merĩ ti mbeca nyingĩ mũndũ wa ngiri 2,000 wa ngiri 5,000 wa ngiri 10 ũndũ ũcio ũgũkorwo wĩ mwega kũu ndamũhoera thimiti tiguo ndĩmũhoera thimiti na bundi na icio tafadhali ke tũrũgame na kapu ĩno nĩgetha nyũmba ĩyo marĩkie rĩu magĩikare nyũmba ya ĩkĩrĩ thiminde na nĩngwenda ũka kũmĩona tuhe ithimiti na we mũkwenda no gũtuĩka treasurer tũmĩrwo mũtumia nĩwe mwĩhokeku hatirĩ mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku rĩu no atũmĩrwo nĩgetha tondũ njũĩ gũtigũthiĩ ũru good thank you rĩu Jane nĩwe treasurer witũ na mũtũhe thimiti ũndũ ũmwe ũkũngenia tondũ these are very transparent couple koguo nĩ megũtwĩra this is what we have na ũrĩa tũngĩhota kũmateithia nĩgetha mũciĩ ũcio tuĩke wa kũrĩkĩrĩria na nĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra kĩrĩa ngwenda kuga rĩ tondũ mũthuri wakwa nĩ agĩũkire rĩ nĩ njũĩ ndanahota kwĩyaria tani kwaria tani ti mwaria tani anga niĩ nĩ ndaririe biũ na mĩaka ĩyo yothe tũikarĩte nake rĩ akoretwo akĩruta mawĩra ma ũtukũ ekoe soldier mawĩra mau ma ũtukũ ongorwo nĩ ũcio wakĩatĩka kana kũrora manyũmba mau rĩ niĩ mwene ndekwenda manyũmba mau make matigwo na rĩu rĩ mĩaka yake rĩu nĩ ĩthiĩte na niĩ nĩ ndĩrahoya Ngai ona nĩ ndĩrarĩ mahoya hĩndĩ ĩyo ndakwĩra ndikũhota gũka ndĩrarĩ Heaven's Gate na nderire Ngai niĩ acenjeri mũthuri ũyũ wĩra atige kũhũrwo nĩ heho no acokie nduka yake no acokie wĩra wa biacara no arute nĩ kũruta wĩra wa biacara George tau nĩ biacara ĩkũngĩruta no twendie nduka na rĩu tukĩongerera kĩndũ indo ingĩ ũguo nduka na indo ta iratũ na kĩndũ kĩngĩ hau ũguo tondũ nĩ mũciĩ rĩ na nĩ ngĩthondekete ndirisha igĩrĩ o thĩinĩ wa nyũmba ĩyo thondekete andũ ngĩendia nduka nĩ thondekete andũ ngĩendia nduka okay Jane ta tũhe namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũtũikĩria kanyamũ agĩtũikĩrie namba yakwa nĩ 0700 597 788 na Ngũgĩ nyambe njuge andũ acio angĩ marahũrĩire thimũ na maranyandĩkĩra SMS nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno positive maranjarĩirie na
tuika ni wega kugira ha ni mukongiririria ngoro ni nguga uru mundekere acio maranyandikire na maranjira kuri andu marenda muthuri umwe aranjiri arenda mutumia tondu akoretwo akihikia mutumia akamutiga agatiga ena wira na ena mbia agatiga amuia na agathii na muthuri uyu ni positive ni arabatara mutumia koguo ngoro wi hau kwina muthuri urenda mutumia uhana take na nieri na riu ni marauga to matingihota kwi expose maragire matingihota kwi expose uguo ni ndi expose ite mangigiteithikira haha ri ni wega haya George tatuhe namba yaku ya thimu hena mundu ungienda kumenya college urutite ku yakwa ni 0797 788 573 797 788 573 iyo ndio namba yakwa ya thimu tafadhali tutikire gukorwo tugisupport andu aya I know we good friends are watching and you know you support me in all my projects. Let's support this family tuma support nigetha marikiririo guo no makinyire no ngigua ni kwenda kumahe kindu through me talk to me we are going to reach to them nigetha tuthii turikiririe wira ucio. That's why we are called a family full of love na tukorwo twi family imwe nigetha support tungina marikiririe kanyumba kau uguo na rĩngĩ kana makigatuka kau. I know we are blessed people and we know ni mekugia na testimony ati Ngai niekite maundu ma kugegania na maundu mothe ni megutuika ma gukora makigacira. Jini ungira mundu gwitwo George ate you know he's a man and a half. We George ugakiona Ngai na maitho we ugakorwo ku tutigithanganagia ngugi tondu riu ungiakwenda mundu ucio urona Ngai na ndukimuonaga ri ungikimwenda atia ngugi. You are very tight. Jane ngwenda kumwira ni thengio ngugi tondu kuma riria ni ndahikire miaka iyo 23 ndire ndacuku muthuri wakwa ati ni endiragiria guthi gwetha mundu tari murwaru muthenya ono umwe ona riria ndaikarire ndi murwaru miaka 3 akiriririe miaka iyo na ni ndamwirire anjiraga ona angikora atumia maritwo ta mboga ndunyu atungu na aceke hatiri angioya na ciugo icio ndacokere ha tondu niwe waugire uguo na ni aturite mwihokeku ndari ani cheat muthenya ono umwe no na ngithio uguo ni mundu uramwariria tondu he indi ahete karugano okaga akanjira hey ndira guo ni anje nyumba icio aroraga ri nyumba icio arora no iri nyumba icio ma building mau ni maikara nginya atumia singu haringi mundu ni akiagire mundu okaga akanjira ati ni agurire nyama twari ari ndamwira reke nie nyinuke gicagi kiu mutumia wakwa na ngakiona wihokeku ucio no aharia njuu tondu no athia kauga athia karia thiti itari karatathi ni tondu niguo makiuga no athia rume kanyamo ke mukeni akiuga Jesu ni mwathani ona mundu okaga gicunaga iromo thank you ni tondu wa kunyenda uguo ndi mundu wakwa mwingi ni ngugi ni nemagwo maundu maingi ni ngoragwo ni huthire ndiri undu ndirahota no ndari a give up nani akoretwo arugamite nawe George kuga atia aca ni no njugire ndakena muno ni gucera guku tondu ona thiini wa ngoro mundu kuitura ku ni kurehaga kuhona kunene na guthie na mbere kunene riu ndakena na ni tuli na kairitu gakoragwo college ngugi kuria Naikuru ke mwaka wa keri na nigekaga wega niguo karatuma ta mami wao na nikega ikoguo nigikenete muno na nijue ni tuomiriria andu aingi ngugi na ona ni twainainia kiria ni twainainitie muno kiria ni twainainitie muno aria othe makwirораgira gwiciria ni tuguciki micii mingi nigetha mendane na maikare na thayu andu mahote kwendana agikorwo mundu negative na positive ni marendana riu ucio nake ungi utakina kawatheri kana kaundu karamuthumbura ri ndakiri uikara wegega nigetha micii iyo igiture na kihiko gikiage na githakare na gikigia na cama otherwise ndakena muno no gututigira kirathimo turikiririe ndimuhoere gituhoere ni twagucokeria ngatho ithe witu tondu wa uria wothe Ngai twaritie ni twiritwa riaku ni inene na ni riri uhoti
na no tũgũthiĩ na mbere mwathani tũkĩhagĩra mwathani ngũgĩ na studio ĩno yake mũthamaki, na tondũ wĩ mũnene na nĩ ũrĩ mũtugi mwathani, tondũ ũrĩa macagĩra andũ na makaiguĩra andũ tha, kaiceraga thĩinĩ wa ceceni ĩno nĩgetha mũthamaki ũmaramie, tondũ nĩ njũĩ kahinda kangĩ mwathani tũgũka kũndũ gũkũ andũ aya nĩ ũkorwo ũmoete na igũrũ ikinya rĩmwe merĩ matatũ na mana nĩgetha magũtiage na makũgocage. Reke manyitagĩrĩre andũ arĩa ahũthũ mwathani Jehova, tondũ meyaria mwathani wa muoyo nĩ ũrĩtiagwo na ũkagocwo. Rĩu twakwamũra tuga mwathani studio ĩno etũre ona ni na mũtumia wakwa mwathani, ũndũ ũmwe no ũngĩ ũratua mbica kĩgongona gĩtheru, ona ithuĩ mwathani nĩ tũgũtũra njata citũ Ngai nĩ cigũcangarara ũndũ ũmwe na cia ciana citũ, na nĩ ũgũtuĩka maũndũ manene. Bũrũri witũ Ngai nĩ ũgũtũra, mwathani wa muoyo nĩ ũkũũgitĩra, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi nikio twetikia na twahoya. Amen. Thank you so much ntondu wa gwitikira guka, na ni njui o toguo ndamumenyithie ithu tukorwo turi andu ega muno na nitusaportanaga, na ni njui guka guku ni mukuona umithio wakuo, na ni mukuona Ngai na ni ekumuikia mbere, na ni njui ni tuguka gukungwira uhotani ucio wa mwathani. Karibuni sana. Thank you, tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tuma na George and Jane, na ni couple na ni tuonete guko kwa Ngai kwi hamwe nao, ni tuonete maundu maria mahotete gukorwo magika, na turacokia ngatho ni tondu wa maundu maria mothe mahotete gukorwo magika. No ni wega ngurikania ati tukirikiriria Terrain Africa ni marathi na mbere kumenyithia ati wendi wa broti uri okuo. Terrain Africa ni endia a broti nguthi guku bururi-ini ara marakwenderia broti kundu witagwo Matukithioko, mita nini tu kuma barabara ya main highway. Guku ni kundu gukurite tondu kwina mai, kwina thitima, kwina barabara na kwina neighbors mokite guku. Broti ni cia muigana wa 50 by 100 urenderio ciringi 200,000 wariha cash, wariha meri 3 ukariha 250, wariha broti nya ukaheo broti imwe free. Wega wa kundu guku ni guku uikare na family yaku, maundu maku mathina mbeko makigacira. No tucere wabici-ini citu kundu gwetagwo Ruiru Town, Star House, gorofa ya 3, room 304. Anĩrĩa na CEO wa Terrain Africa Mr. Simon kwetukira 0713 64 22 21 0713 64 22 21. Terrain Africa ni kambuni yaku. Gwenda gutiga na ukwira thie na wega tigwo na wega itigire ndo makonana ni Njitogu wa Karanja MC Mubui wa Mbale ya Mariku ni wega. Thank you.